na gitonga na muthini onake na face mask o uria ihana ndona igecia ingidironete kuria Murang'a itura ndirarikari etagwo atia mundu agathie akagura akarehe tunyamu turia to wa munyinyi getagwo reke ndigeta wa munyinyi gaka getagwo inside catering riu kau gagakirehwo na tondu nigugiukire uru ukona mamuthuri fiu ena wa munyinyi akunikite kanua no ni tondu maundu ma ni mageni tutiroi no ni drone ni marareheirwo turembeko turia riu twega no ni marekirire wa munyinyi o wiki cigana ona no ngari giki ni kiundu gikorete bururi wa Kenya na thi yothe gia gutuhagurania no ngai witu arotunyitirira koguo ithuothe ni tuigananitio no ngari mundu wothe wina mbeca ungienda uguthie Miami kuria gugwitwo holiday ndangithie mundu ungienda guthie mukawa beach hotel athie atware andu ake holiday no ni Easter turarireire mundu mucii gwake mundu wina ngari angihota kuma haha athie Mombatha kana akiururaga ndangithie nayo na maguta oguo maragoire bei riu ndungithie kuraihu muno tiga andu aya metagwo ithuĩ rĩu aya metagwo essential services providers no andu aya angĩ tugakorwo tuigananĩtio tikanĩrwo ũguo no ngari oho rĩ nĩ ndũĩ rĩu andũ meciragia atĩ Ngai ndoĩ maũndũ maya ũrĩa twĩkaga nĩoĩ nĩ gũkoragwo na bypass Ngai nĩoĩ na nĩoĩ maũndũ marĩa makoragwo mekuo one man guitar riu verse 8 ikoiga atiriri gikeno kiria kiumanaga na kuhura ndarama na ngita nakio ni githirite kende koiga atiriri ni uri uraigua handu hena one man atiri gutire mundu uraina akinyua dibei iria heu iracama tari kugagata igagatite maundu mothe thiini wa itura ni mathombocanu andu marehingira nyumba megitire iyo ni verse 10 maundu maya nimonetwo ni munabii Isaia Nũngari miaka miingi muno tondu twituaga ati turi atene Nũngari haha ni miaka miingi muno Jesu atanaciarwo koguo uhoro wigie maundu maya nimonetwo koguo ati ni gugakorwo na waganu ugatuma Ngai ahure thi Ngai witu arotuiguira tha na twike maundu mega na maundu ma utugi riu ndirenda twike ndirenda tuingire thiini wa igongona kana tabarira ya muthenya wa umuthi part 2 na nitumana part 1 Ngai athie na mbere na gutwika maundu mega over to you tano ni ukunegereria madamu na gwiciria Aciruwa Digital ni magakugaira musara gwacoka wega. Thank you so much. Koguo neguririkana kuheana pole. Alright, ona hu niho ngukaga ona ndireketie tondu icio ti pole cia kuheana tuhitukiire ni tondu Anderson ni umwe witu na andu aria mekuririkana kamemerere yanjiriirie acio nio mathomaga mohoro Anderson wa muthuri wetagwo Ndogo Ngai toro murathima na arawo mwika wega na horerie family nigukoretwo kwina maundu ni waigwa mandiko twathoma thiini wa Isaia 24 iroiga ati riu andu othe mehingirite nyumba niguo megitire riu gukagia na uhoro wegie restrictions ndungikira uthire kuma mugiko wa njira na ikuru kinyita na rironi wirironi riu ndungikira rironi Murang'a ndungikira haria Blue Post oro uguo riu aria megukunanga ni ta ithu ni ta Kenya riu ni ta guku ni ta ithu twi Kenya kungirigu urathi riu no kioire ta visa na njira nguhi ni kuga ati magundu ni magarurukite and so unfortunate tondu ati mathiko ta macio ma muthuri ugwetwo Ndogo ithuĩ twita Media Max tungiri kuo turi othe ni tondu Anderson ni umwe wa one of the bosses akoragwa arugamirire uhoro wigie mohoro thiini wa Media Max Ngai witu arokiomereria Anderson na mamu wao na family yao yothe muthe niguo baba wao arathikwo muthe Ndogo mzee Ndogo Kansla Ndogo ne muguririkana muthenya wa Saturday ni ndamugeithiria na ndaga in fact message yake anyandikagira hi son uguo niguo hi son uguo ni muthuri urari ta ithe witu ta guku gwa kameme kayo ka muingi ni muthuri urari kio ona ararugameire ruhonge rwa mai
na kwe muthenya last week wiki ino ndiari kana muthenya uriku ni ahurukire na akoretwo andikira team ya Rahoka agatonye message rucini o ru agicoka akihuruka. Poleni sana family ya Ndogo ni tondu wa ugitigwo ni ithe wanyu na Ngai witu aromomeria marathikana muthenya wa umuthi kuria ni Nyandarua kuria Nyandarua kahina ko gakuite gegwito Jenshege kakura D5 primary school arakuire maithiete kunangu arathererio ni ruwi na ko karathikwo o muthenya wa umuthi kuria kundu gugwitwo game nacio policy tu ikinyire andu acio. Poleni sana. Reu mathiko marathio ni not more than 15 people is too unfortunate. Na kiundu giki ni njiriga kuigua message ya Reverend Evangelist cia Wairimu Sunday akiuga kiundu giki undu uyu wathira ni gukabatara andu aya mateithio kurikava tondu matinahota kumon andu matinahota kumon. Reu mundu ucio reu family yo ina ruo depression no twitire Ngai na njira nene muno tondu ni gukorwo etindikite andu na njira nene muno. Koguo kanitha na mathina maingi kanitha muthina mbere na ukomwe muhari wa mbere tungatiri o kuria muri muthina mbere na kuhoya na ndaigure ni kuraheanirwo rutha rwa ku broadcast live services ti atene congregation moke kanitha-ini no gugakorwo atungatiri matigoragio gukorwo me kanitha-ini maka broadcast live to the members ndi kana niguo chalo uguo niguo kuri koguo uguo niguo kurerirwo koguo amasifu na aria angi matika haras ahunjia reke inde mwire tongega gukorwo na thinjiri Ngai bururi no guthira ungithira. Koguo turekereria o uguo na ngacokeria ngatho thirikari ni undu wa kuga uguo ati ahunjia ni metikirio gukoragwo mari kanitha-ini maka broadcast live kuri athikiriria me kuria micii tondu reke inde mwire bururi waya guthira ni tura need support spiritually na athinjiri Ngai niyo mathia mageto hindi ya gwathuka makaruta igongona magakaira Ngai gukahoroha. Na no nyende gukwira we ringi wana ko ringi we na maturo ringi ni ukwenda ringi he muthinjiri Ngai wekire kaundu ucio tiganake ucio ena muria kana hena uria wamuheire wira witu ti kuma tutige wira uria utari witu tutige nao ucio ni makorania na Ngai. Koguo ihinda riri ni ihinda ria gukaira Ngai na tugacokeria Ngai ngatho. Koguo muthenya wa rucio kuria ni wahingurira TV yaku uhingurire Facebook yaku kwena services igakorwo igithie ona mbere makanitha matiganite gatiguo no Ngai. Asante sana. Aretwo Mase wa Mbui na arauga ati eraive FB ati ndari na irio na he mutumia watohe mutu etagwo wa Kibe wa kuria Kibenda Estate nitukumuhe mutu Mase wa Mbui rukiro gweka ari ukuya namba iyo we follow yes. Na uria tungihota ni tugwika ni kurari na drive ya kwa irio gugwa kameme kayo kamuingira distribute makanitha-ini na children's home area hali ya Mangu kuria kwa mwari wa Muiru na kuragitwarwo irio na ithuĩ no tugicoka tukiumire he mundu urakinegerire mitu eho mitu bando thate icio ni tukumenya tuguci distribute tugikara thi tumenye tugwika tondu wira uyu ni bitu na he family haha Ruiru family si haha Ruiru no Ngai ikoragwo cikarite hau ndie kuria moimire magioka magikara hau maikaraga moiragiro ni haha tikane na haria watana ndiramenya ni andu acio family cio turaciuragirwo nginya riu ni Buraisi maundu maya marikia ni tukumenya uria tungihota kumaruta hau na mathie mone handu mangeikara. Ni njui Ngai witu ni mwega. He muthuri wiho we gwitwo Matigari wa haria Kamukunji wa rekodete kanyamu gake na hario mundu andumire ite gutinda ngiuga no niguo nyambe menyo horo wake wega na maundu maya mathira nake Matigari no tukarora uria ugacoka guthii tondu andu ake macineirwo kuria Moro koguo maundu macio no turathii namo na mbere twika guoko kuria Ngai angienda kuhuthira
tuika muverethi wa irathimo share kire wina kio ushare ndukarie we wiki tondu he andu marararira na ti wega. Thank you so much. Na kungihoteka ine wereke tutige guthie ku tondu tutire na rutha ru Ngai witu ni agutwika wega. We unatuthikiriria na we unaturorera Kameme TV ino nitavarira ya Njanjo ikereka ria keri ni tuma na ikereka ria mbere ni tuma na mwari wa ithe witu ugwitwo Wambui na handu o hau muhohio na nitukumenya uria tugucoka twike na message ni ndona andu makindumira no ngari message nyingi muno. He mundu rajuria kuria arathikwo ni nyanda waku riu atire fata kuru njoro na ici muthuri ti ndogo asa guonete ndandikirwo ni mundu gwitwo Muge asa uyu mwana wa Upendo. No riu uhoro wiho ni atiri tutingi riu na twaguthangathira ndwithie tukurendwo ni andu 15 koguo we mahoere na iko wina any support please support them. Uguo niguo kuhana horo wigie kana kauna kwa ma support uguo kuhana. Ngwenda kuga he message ndona nyingi nacio ni nguthoma itha riu ringi no tha ici twina mutumia wi haha na message itu turoiga andu mehingire nyumba uria we angikoro ni ukuhota akorwo ni ukuhota akorwo ri kundu rathie keep social distance na twina mutumia wi haha ndenda tugeithie we my sister riu wi kuraihu muno na microphone ni gukuhiriria uthongithie kana giti nginya no uguo ni hana wali urore kanyamuka aya we mwega ndi mwega muno witagwo Jane Wangari Njuguna ndenda riu wihande wega wicokie ringi na mbere na giti ukuhiriria kanyamuka. Thank you. Jane Wangari Njuguna kuma ku kuma Rari Kaga itura ritagwo Kamahia waciarirwo ku njiarirwo ku Kaga ngarererwo ku ngagicoka ngagithii itura riu ritagwo Kamahia kwa muthuri ucio witagwo Njuguna kwa Njuguna ugikihika kwa Njuguna. All right. Rari Kaga Rari. All right. Thank you so much. We are twina mutumia ogwitwo Mrs. Njuguna na eguku na maundu maria marehaga ri angi guku kwa Njanjo no mamurehete na ndenda gucokia ngatho ni tondu wa uria Ngai ekaga na ndrona thiini wa ndatumirwo message aria mundu uria wahiukira mbeca iria ciuma cia mbere aretwo ndungu 0714 ikarikia na 19 mwisho. Congratulations no amenya riu aja ni Sonko. Thank you. Riu twina ikereka ria keri ciringi 50. Thank you so much. Na twina mutumia wi haha na kiria kiri murehete no kiria kirehaga andu aria angi na ndirenda gukuhariria ngwire ndina ciringi ciaku 50 iria ndirenda gukunengera after this show uguikirio thiini wa thimu-ini yaku na nika undu kahuthu muno ngwenda tu andike shopping ni tondu ihinda riri andu ni mekwenda gwikwo shopping na indo ni irathira muno na ihenya no ngari ni tondu andu guikara mucii nondu andu guikara mucii mundu agaikara akiriaga uraria urakora ni urite maita ta mana na no ngari na ni thaa 8 ona urite maita ta macio tamana na mundu ni aria muno koguo ni kurabatara mbeca cia shopping na Ngai witu ni uteithia no twina ciringi 50 reka kiugo shopping utume gwe 40086 adwa graphics Kameme TV nimekuharurukia ndeto iyo na no nyende mutu understand ti ati tutikoragwo na kamera gugu kwa Media Max ni haria tureka kindu gitagwo social distancing ni tungiri na kamera andwa kamera eri mweno na mweno uri ungi kugira hugukirira mweno uri ungi no kindu giki giathira ni tugacoka uria kwari tene ona makiria wega makiria ndenda ukuririkania mbeca ciaku namba ni wayo 40086 okwandika kiugo shopping utume gwi 40086 no ngari ni kuma thank you ni kiora ni gucoka ringi 40086 utume
na kiugo shopping gwe 40086 uria gugwika namba cia nyu gwikirwo thiini wa draw namba yaku ya cagurwo riu iyo niwe gikirwo ciringi 50,000 wikae ukinogoraga koguo ndugaca iyo ni yoka no ngari riu mamurikire ni 40086 ukwandika kiugo it's okay ndugatinde ugithinika 40086 wandika kiugo shopping for your 50,000 Kenya shillings mudo gwetwo ndungu ni ahiukira icio ingi na araigwa wega taki we nawe ndirenda uhiukire ici ingi ukwandika shopping utome gwe 40086 na tuthie na mbere he mundu na kinyandikira njuria ndathoma Isaia iriku Isaia 24 thiu thome wega uigue maundu maria marahanika thaa ici ni matharathitwo o tene ucoke nyitithanie na Jeremia iria gitwathomete thiini wa Jeremia chapter 7 na iwege yari Ezekiel o chapter 7 verse 19 uthio tukanie ndeto icio cio ni ukuona maane maundu marahanika na kindu gia bata ni ati tigwe ndirakwenderia ndirenda uririkane ati ni kuri Ngai ureka maundu maya maundu ma mema moko-ini ma Ngai kuku kindu kia mbere kia gwika ni gukaira Ngai uyu na Ngai uyu ni atuiguaga hindi atwamukaira mwena uyu ungi ndirenda guthie kwi my sister no ngari baira yakwa gwiciria haha ndithiite madam we guku kana my sister ajirire ni wa muthuri wetagwo Njuguna no imite kuria gwetagwo Rari kaga muritwa maku no nyende udirikanie wega wetagwo Jane Wangari Njuguna. Jane Wangari Njuguna na mutumia uyu okite ni tondu wa mathina o maria marehaga andu a njanjo guku na ni ndirenda tuingire uhoro-ini wake Hemudu rajira Haiman Nyare hiyo familia unasema iko Watalam iko exactly wapi ni moya bogo naenda kumatwarira irio he family no ngari karugano ndakwehete uhoro wigi family ciho cikaraga na haria Ruiru ugithii na kuria gwa Gitambaya handu heho mathire magiteo hau mundu gwitwo Kamau wa Thahabu ni athiite ho na riu Kamau ndio kuria athire na no nyende akinyandikire kwitukira 20014 tor no nyende kumenya exactly niha Ruiru ara mbere ya borithi neho hau neho family ikoro neho hau handu muiragirwo mundu radikogu alright ne mundu gwitwo Moya Bogo ne hau Ruiru mbere ya borithi he family ikoragwo cikiure atumia akuru meho mauragirwo hau na ng'ara gwitahana na acio twarikia kiundu giki Ngai witu tondu Ngai witu ni ekaga maundu mega o tondu twekire wa Selina no ngari acio no tugeka kaundu kega tondu Ngai witu ni mwega no for the time being andu acio marabatara irio no nyende oya gikorwo imwe no cio uthio matwarire irio na Ngai witu ni ukurathima ni ndathika na ndahetwo mitu barathira ithatu ituraga kuria kuria gwa Kinuthia Kinuthia uyu uthea mutu haria Ruiru kiria kigithei-ini giake ni maheire mitu ya tigari bado ithatu icio ni nguthie ngicioyaga muthenya wa umuthi na ndahetwo mucere ungi ni Alex wa Jamii Pishori Rice reke ngwire no ngari rice kira kirabatarania na irio mundu arie kuku ni tugacoka twiki ati thank you so much ni njui ni tukunyitanira hamwe na inyue mutikare kiandu makue please ni ngaragu no ngari na namanyare please visit this woman living with Njeri let her tell the truth anide tweria kuwa andu a Ruiru na gikorwo he mundu he kundu andu please no nyende andu manyitanire hau Ruiru ni njui he kugwa irio tamba thaici andu magayane na andu acio ni tukamakira amen no ngari thiini wa ritwa ria Jesu amen Ngai ni akuheana kundu ni agu provide tondu ni njiritwo ni matesekete muno na ni ndakeigua mundu gwitwo ni twerirwo
nä twarä å gå cia nä hau borithi-inä no wakorwo ti horä no gå geria gå gethana na Kamau wa thahabu kana rä u ndiä kå rä agä thirä no gwiciria kä rä o no gå gä ka kä ndå gä tagwo self quarantine. Kamau wa thahabu no å nyandä kä re nä ha o guo tu nä tå kå menya nä ha tå kiuma haha nå ngari gä tiguo. Ndärenda rä u o gå thiä mwena å rä a å ngä kwä Jane Wangari Njuguna na no nginya tũngĩamba twĩke ũguo twambe tũcugurĩkĩre bamĩrĩ ĩyo no ngari andũ acio matirĩ handũ hega acio matirĩ handũ hega na mbura ĩno na no nyende menye kana mũgũnda ũcio nĩ hao kana nĩ haki akorwo nĩ hao no tũmakĩre hau nĩtũkũmenya after this nĩngwenda kũmenya ũcio nĩ tũgũthiĩ ho thank you. Thĩinĩ wa studio cia Kameme FM tũkĩmemerekia mwe kwa mwe kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street cihandĩte thaa 2 cia rũcinĩ nĩ tũrĩ na madam wĩ gũkũ ũgwĩtwo Jane Wangari Njuguna na nĩngwenda nĩ akorwo atũgeithia na nĩngwenda tũthiĩ na mbere. Mwarĩ wa ithe witũ Wangari rĩu ndĩrenda wĩtire wĩhande wona nyamũ ĩno mĩkuhĩrĩrie na marauga inyuĩ volume yanyu ĩthĩ rĩu ti othe acio tigana nao nĩ Ngari kĩrĩa thank you. Rĩu maitũ rĩu rĩ nĩ ndona nĩ wahikire nĩ kĩhikio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njuguna githĩ tiguo Mr. Njuguna arĩ okuo nĩ athiagire pole sana asante athire rĩ 1983 mweri 10 mweri 10 1983 all right ucia matiatiganĩte na witũ tene ucio wakwa niwe wagĩthiĩte mbere witũ agĩgĩthiĩ 85 na hĩndĩ ĩyo andũ gũtiarĩ ũhoro wĩgiĩ ikuũ mũno rĩu mũndũ angĩakuire andũ anga nĩ mamakaga mũno ona nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ũguo kũrerwo atĩ baba nĩ akua nĩ kuga atĩa rĩu niĩ ndeciragia atĩ nĩ mũndũ athiĩ nĩ agũcoka acoke niĩ ona ndiarĩrire ndionire icio tarĩ ũndũ tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ gũtiarĩ mĩtino ta ĩrĩa ĩkuo thaa ici na ikuũ nyingĩ koguo pole sana. Rĩu gĩtamba ũnjĩre mũtũrĩre waku ũrĩa hana wahikĩte mwaka ũrĩkũ na wahagĩire ciana cigana? Ndahikĩte mwaka ũcio wa 83 no ngiuma gwitũ nĩ ndohete nda na yarĩ o yake na ndahikire mweri 4 mweri wena ngĩcoka ngĩheo mwana ũcio wakwa wĩtagwo Hezekia Mathara mweri 25 mweri wetano mwaka-inĩ wa 1983 rĩu nake mũthee wakwa agĩcoka agĩtwo mweri wa 10 mweri wa 11 mweri 10 1983 all right na it's okay no gani twĩ sawa ĩyo ndĩngĩingĩra hau no gani ndũgatangĩke ngoro 1983 koguo agĩkua mũthee ũyũ agĩkua warĩ nĩwohete nda ndatigirwo na kamwana gaka all right haya nĩ ũgũcoka mũciĩ kana gwathire atĩa? Ndetirwo nĩ baba akĩnjũria korwo nĩ ndakuire nĩ mũrũ angĩathire kũ njĩra no kũhikania angĩahikanirie na thiĩ na mbere ũguo niĩ ndĩ kĩhĩ gĩake na nĩ ahingũrĩra mĩrango yothe na wendi wake nĩ mbeũ yake thereme rĩu ndaikara nĩguo ndagĩcokia ngĩkĩoha nda 1985 rĩu ndaheirwo mwana 1985 wa kerĩ ũguo ka mbere nĩ kahĩĩ getagwo Hezekia Mathara Njuguna Mathara Njuguna kau nĩko ka mbere mũthuri rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu atiga wĩna nda
aca tiga hetwo mwana akuire ohetwo mwana akuire kumwe mwisho-ini okay mweri wa 11 mweri wa 11 wina kana riu ndina kamathara kamathara atire ndauma kuu na wĩ gũkũ na riu nĩ ũgĩcoka rĩu haha gaka gakerĩ tondũ sorry nĩ ũndũ wa interruption yuma harĩa mwena wa Nũngari nĩkĩo itanamba kũnyita rĩu tũtwarane wega nĩ wagĩa kamathara na mũthuri mũrĩ onake aca botige njokerera rĩngĩ Nũngari nĩ inyuĩ mwani confused haya ndahikire 1983 no ngiuma gwitũ nĩ ndohete nda na yarĩ ngũrũ ũgĩũka ngĩthiĩ kũu mũciĩ ũcio kwa Njũgũna mweri-inĩ wena mweri 3 1983 ngĩheo mwana mweri 25 mweri wetano o 83 mũthee wakwa akĩhurũka mweri 10 mũthee ũyũ nĩ Njũgũna mũthuri waku akĩhurũka mweri 10 wa 11 1983 basi rĩu twĩ hamwe rĩu kuma hau rĩ nĩ ndĩmire mũciĩ ũcio ona ndirĩ ndoima nĩ ndetirwo nĩ baba rĩu baba wa Njũgũna kana baba wa Njũgũna akĩnjũria maitũ korwo nĩwe wahurũkire rĩ mũriũ wakwa angĩekire atĩa nĩ gũthiĩ angĩathire kana no mũciĩ angĩakire ngĩmwĩra no mũciĩ angĩathire na mbere na gwaka na nĩ ngũkwĩhoya wanĩrĩre akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndagwĩtĩkĩria mũciĩ wakwa wa mwana wakwa mbeũ ĩthereme rĩu njikarĩte rĩ ndakĩrĩa mũndũ mũnyinyi rĩu ngĩcoka ngĩkĩheo mũirĩtu mwaka-inĩ ũcio wa 85 na kairĩtu kau gakwa ndiarerire ndwarerire aca ngĩcoka ngĩigua ũũru ndaheo mwana ndiarĩ na hinya wa mũhuko rĩu tũcokerero haha rĩ rĩu mũthuri akuĩte rĩ nĩguo kuohanda koguo ndeno ndĩarĩ ya Njũgũna na rĩu ndakĩohera kũu niĩ ndaigaga ciana no cia Njũgũ tondũ ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ndikĩrĩ gwa Karanja na nĩ wakĩrirwo nĩ waheo rũtha wa gwĩka atĩa rwa mbeũ ya mũthuri wakwa ĩthereme koguo mũthuri waku agĩkua rĩ ndatigĩte wĩna nda aca ndatigĩte wĩna nda aca good na rĩu haha twaikaranga rĩ Kahezekia rĩ no karakũra wacoka wohanda nda ĩngĩ ũrĩ o gũkũ mũthuri akuĩte kana rĩu nako gwathire atĩa kana gathire atĩrĩ ndaheo rĩ niĩ ngĩigua ũũru wahereirwo kana kũ mũciĩ ndaigua ũũru rĩ niĩ ndihotaga kwĩra mũndũ ũrĩa hana kũigua ũũru ngĩithĩna mwĩrĩ kũrwara mwĩrĩ niĩ ndoire o mwana wakwa na gwitũ gũtiarĩ ngari hĩndĩ ĩyo ciathiaga ĩrĩa yakũra thaa 11 tũcoka kuona ngari thaa 1 na yathiĩ ya gũtiga nĩ yathiĩ thaa 11 ngari yakũra rũcinĩ ĩwe ĩngĩ gũcoka ũke thaa 1 ĩyo yathiĩ nĩ yathiĩ rĩu yathiĩ Gĩthũngũri ĩgĩcoka rĩu mũciĩ na yacoka nĩ yacoka hwainĩ niĩ nĩ ndokĩrire na ngĩharĩria na ngĩoha kana gakwa tondũ nĩ kanini hĩndĩ ĩno nĩ 1985 ngĩoha kana gakwa wega yuga kana gaka gakwa tondũ no kanini ndigũtigĩra kĩ mũndũ niĩ ngĩthiĩ na kana gakwa Kĩambu rĩu wathiĩ thibitarĩ tondũ we nĩwe ũtaraigua mwĩrĩ wega na ngĩkinya na ngĩkĩara raini ndarire raini mwena wa magego tondũ nĩ igego rĩandangaga piũ piũ na gũgĩtuĩka ndingĩrutwo igego ndĩ mũritũ rĩu ndaheo mwana rĩathire na mbere na gũthĩ niĩ njarĩte raini rĩ ndarĩ wa mbere andũ no magĩũkire wamwĩra ndagĩtarĩ na hĩndĩ ĩyo umire tene hĩndĩ ĩyo ũrari gũtiarĩ thibitarĩ gũtiarĩ ona nĩ gũkorwo thibitarĩ nĩ kũrĩ no ikuo ndĩroiga ici cia private ndĩroiga nĩ kũrĩ thibitarĩ ya thirikari Gĩthũngũri ndari nĩ kũrĩ na kũu
yani ni ndikia ithe twikianda urio witu riu ni githunguri riu wenda wakiuma na hendio githunguri riu githunguri thaici kwina thibitari no riu hindi gutiari thibitari yari okuo no ndi akikuranagirwo magego yari thibitari oro itari na maundu mai o dispensary kuguo gikio ha thavari ne wathie Kiambu githi Kiambu na nduri mundu waku wa gukuira o nau tondu ndiari na riciria atiriri ati no thie negere mundu mwana anyitire thondekwo ngioye ki ona aciari tene niguo mekaga ni ndagithie ri ni ndetirwo ndagitari anjirie na nduka niwe murwaru kana ni ucio muriganitie ngimwira nini akinjira watu guke na ndukaingira na mwana uriku riu ni ndakiho mutumia ucio anjirie atiriri rehe ngunyitire mwana thondekwo na ni we oimari woe mwana abotige tucoke hau thutha mwira-ini no wakinyirirwo hena mutumia next akwira ngimwira ni na kanwa we ukimwira nyitira mwana muria tafadhali no nyitira mwana ngirutwo igego anjirire na njoke na thutha hanini ndiku yo yari ya keri na mutumia ucio twari ndakinya ri ndamukorago ha hau okaga goka haharaini harini abotige thiku ya mbere ario oe o mutumia uria na haroka agaikaro hakuhi nawe thiku riu iyo ya keri agiukoha no to ni ndiroiga ni ndwarire o to ira ndirakiri nayo na ndagitari ndanoka ri ni ndiamukuaga undu haya ni ndakihukire gikinengera mutumia uyu kana gakwa na tuindo twa mwana to ndikiri kundu thithoko nguthiaga koguo muthenya wa mbere mutumia mwari nake oraini ario hauraini no kimenya mauthi ma na ngamuona na okakinjuria hia ono muthi ni ukire o mbere yakwa haya toige ni ngigitonya ngikirutwo ki no ihinda ria kuma ri ndiakorire mwana ndakorire o tutangari twa mwana riu andu acio niguo manjirire hithi tukuga mwiru mwe na mutumia uyu oiga athi kururia mwana na haha nja oya moka mbagi gaku uthi ukarore mwa ukamurore haria riu mugukirikania na hendio we mukura igego ngigithiru ndiraria riu nyitirire kanua atia uguo niguo ndathire na kungimwaga ngigicoka ngimorie kumwirite ha manjirie thiururuka guku ndukumwa niguo ndambiriirie nie kuga ngiugaga ni ndaiywo mwana ni ndaiywo mwana ni maukuriga riu ndathi kwaria ni yo riri akwa ni ruiraga ni kwaira ndenda unyitirire ro hau hakura thakame ndirenda o gwika itangatho rimwe to no nginya tuthie na mbere na tugikaga maundu maya no maitu na thank you so much ni undu wa gutukiririria pole ni undu wa uguo kaundu gau tuweka no nginya tungiacugurikira andu acio mundu wa namba 0723 kareke na 14 pole sana no nginya tungieka uguo tondu family yo ni twageria ni uthaici ni acugurikirwo so thank you so much ngithia thibitari ni undu wa nyondo kugiraga ndawa ndaikarire no horo ucio kikara to kundia ta njohi ona kundu gwatuikaga no njikirirwo mahiga ngithie ni ura ndahinyiririkite ndugathie na ruhuho maundu maingi moru maingi no Ngai ni kihoti ni agaruranirie maundu ni to ndari murigo umuremaga ni ngicoka ngigicokwo ni thayo na ngithi na mbere na muturire no riria ndangirite ugo nderaga Ngai atiriri we Ngai niwe waheire mwana uyu na njira o iria thine nayo ndirikiriga kuriwe no ikiriga kurini na uri andu aya moigaga ati mwana maciara na baba yo father in law nia mundu ni andu a family kana ni andu aria gono aria makiriao magakiuga na riu ndiragwo uria menete maitu uyu wa mother in law na njokero wa thutha ri tondu ni uhoro wa tene uhoro ucio we ni wari wa mwana wa ari wa muthuri uyu ndwari wa ma
Aca ndingĩigĩrĩra baba atĩ tondũ irima kana ndĩmũtetere atĩ tondũ nĩ atũtigĩte no niĩ ngwaria ma ya Ngai ũrĩa mũtũra muoyo atĩ Wanjiru ndarĩ wa mũthee. Aca na nĩ mũtino wahanĩkire mũthuri waku agĩkua o ta mũtino ĩrĩa ĩhanĩkaga ũgĩtigwo na wĩ mũirĩtu mũnini mũno koguo na ũrĩ ona ũrugarĩ wa mwĩrĩ na ũgĩkĩgĩa mwana ũguo noguo baba njĩra na noguo mwana nĩ ũgũkĩgĩa tondũ andũ nĩ makĩũĩ gũkĩorota andũ arĩa angĩ mũno mwana rĩu twĩ haha rĩ tondũ mĩaka nĩ mĩingĩ na mĩaka nĩ ĩthirĩte nĩ tiguo na kũrĩ andũ matũraga mekaga ũguo koguo mwana ndarĩ wa mũthuri ũcio. Aca baba wao arĩ wa itũra kana aca arĩ wa Thika mũthuri rĩu mwene kana gaka gĩa kũiywo. Ona korwo nĩ ndakoretwo menyete kwao rĩ ndaigua roho ũkĩhinyĩrĩria tarĩ we wathondekeire gĩũthi kĩrĩkũ gĩkĩ kana kaiyũ tondũ nĩ anjũragia ndũngĩhota kuma mũciĩ ũcio ngũhikie no ndiakoretwo niĩ thiĩte kwao. Na mũndũ mũkuonanĩra kũrĩ wa Thika athomithagia cukuru ĩkũ gwitũ athomithagia cukuru gũkũ etagwo Njũgũna onake etagwo Njũgũna ũrĩa wakũhikĩtie etagwo Njũgũna nake ningĩ Njũgũna nĩ ũĩ rĩtwa rĩngĩ? Aca etagwo o Njũgũna athomithagia thukuru ĩtagwo Kaga High School. Kaga High School. Mwaka-inĩ wa 1985 ona ngĩthoma arĩ okũ arĩ o gũkũ ngĩthoma primary. Nĩ arĩ na family ĩndĩ o mũkĩgĩa kana? Ndiũĩ tondũ ndiakoretwo nyumĩte gwitũ ngathi kwao. Okay. 1985 mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna arĩ mwarimũ na we wĩciragia kaka kana nĩ haya gũkorwo anyway koguo uma wohoro na rĩu nĩ ndũngĩahotire ningĩ gũkitinda ũkĩra andũ atĩ kana nĩ kaũ na maboragia nĩ marorĩrĩria nĩ waumeke atĩa nĩguo tondũ nĩ akĩũrire rĩ ũteithio ũngĩkiuma na kwangĩkorwo no maria mĩario mĩku na kana nĩ ka wiki ithatũ awe ka wiki igĩrĩ sorry koguo andũ arĩa makĩaririe mũthenya hĩndĩ ĩyo maragia hĩndĩ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makĩmenya na nĩ wakĩmoimbũrĩra ũrĩa gwagĩthire na nĩ wega wakĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde na ũguo nĩguo gwathire na mũtino nĩ ũkoraga mũndũ mũthuri wa mũndũ agakua ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩtũthomaga nĩ kwarĩ na mũtumia ũyũ wetagwo Naomi nĩ ũririkanaga mũthuri wake agĩkua kũndũ mathamĩire na nĩ arĩ na ciana igĩrĩ cia ihĩ nĩ ciaikanĩtie mũwarithĩtie wahikĩtie Ruthi na athuri ao magĩka atĩa magĩkua na mũtino nĩ ũkoraga mũndũ na Naomi acokire gũgacoka kũrĩa maciarĩtwo magĩthiĩ nĩguo Ruthi acokire gũthiĩ kũhikio nĩ mũthuri wetagwo Boaz maũndũ nĩ mahanĩkaga na hau to gwakinyire nĩ aciarire ciana nĩwe wacokire gũgatuĩka cũcũ wa Jesũ tikane ona ũguo mĩbango ya Ngai ndũngĩhota kũmenya na andũ nĩ maragia ũru rĩu koguo mwana mũndũ mwene kana gaka etagwo Njũgũna na arĩ mwarimũ thĩinĩ wa Kaga High School 1985 tũtingĩhota kũmenya rĩtwa rĩake rĩu rĩngĩ tondũ agĩtagwo o Njũgũna na tikana nĩ agĩtũire ma nĩ maũndũ ma tene na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka agĩke maũndũ mega rĩu rĩ nĩ wagĩthiĩ wakĩnyua ndawa nĩ tondũ wa iria rĩa mwana gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Ndaikarire ndaikara rĩ ũhoro ũcio nĩ wathire ngĩigua ũhoro ũcio mwaka ũcio ũhoro ũcio no ũrathiĩ ũkĩgũaga tondũ wakwaragĩrio mũno nĩ aciari aya na gũkũ na baba mũnjiari mũno na ngacoka ngaririkana atĩ Jeremia rĩrĩa atũmagwo rĩ erirwo no atanekĩrwo mahĩndĩ ma aciari ake rĩ Ngai nĩwe marĩa agĩgwĩka atĩ kũgerera niĩ ndagereire maũndũ macio na kũririkana kũgĩa na hinya na kiugo nĩ ndathire ũguo ngĩcoka ngĩkĩheo baba witũ kũgĩa kana ona ti kamwe na ciana na ũhoro ũcio ũkĩhana ta wariganĩra ona ũkĩriganĩra ti wahanie ta wariganĩra ũkĩgĩa ta twana tũigana ũguo wĩna ciana kĩrondo
kirundo tuge nderaga Ngai kugikinya rita Ngai Wanjiru ni ari muoyo ukamurithagia ukamumenyagira ngihoya ni tondu wa andu andigwa ciana cia ndigwa atumia ndigwa athuri gera Ngai ona aria matari handu mangikomari tondi kuria Wanjiru waruririo ri Ngai witu ukamekaga wega ndiwe wihindi ndaikara ngimutekaga mahoya-ini toni ndionaga gukua kwa mwana ndonaga gutura mwana wina thina riu ngeraga Ngai maririkane tondu ndirahoya ona yangi toni ndimo na mwinao no Ngai maririkane maririkana ukandirikanaga tona ndi muhari-ini uriku nigetha hote gutungata ciana ici wohete thutha uyu na hari ukuhe ona thutha uriku uyu mani nyari ni ndina ciana na ndina ciana no ngereire maundu-ini o macio maingi na ni mega ni tondu ni mekiraga ngoro yakwa hinya ndathitangurwo ni hinya ngacoka ngagia na hinya mweru ngakihota gutungata family o nginya hindi mwana wakwa aratuikite ni akua na akuire gikuo giki rigani itoi no uma na kihoto gutiatukire itoi na ngithika ngakimenya ni kuri Ngai wikaga maundu iguru ria mahinya uyu wakuire ri ni wa mbere kana ni ka muico ni kagi kana namba 6 kana namba 6 akuire ri last year kana no horo wa magegania tutioi kuria ri niki gwathire no kumagara imagarire uguo no utiagitukire ugicoka ukirwo mwana ni akua wamenyithirio no andu a wendi mwega na njuge ni Ngai utiatukire itamenyete ngakimenya ni kuri Ngai na ngamenya acio othe na makorwo matari na nyina kana itheri theti Ngai umaturagia ni mutino wa barae kana ni kigwathire arutirwo rumwe riu ucio ni hari ndingihota gutariria wake arutirwo rumwe no horo gikinya hau agira Ngai ndikwenda gutengerania na mundu tondu ndaya kwigirira murigo ani ni ithe wa ciana ici ni nyina na ithe wa ciana riu ni ndeigira maundu mangi gira Ngai ahe hinya riu ni nyonete maingi nyagia hau nginyete na ni ngenagio ni Ngai uyu ngakimenya riu ona ndoka guku ni no gukuoneka njira tondu Ngai ni Ngai riu ri tucoke haria no hagiikara twana Ngai ni akurathima na tungi wanakira uguo ringi wacemania ringi na kana gaka iritu ukahenukwo wita muciari tiga kuhenukwo kioneki gia kuona Wanjiru akihikio ni anake acio tondu ni anake ndina onaga ngeraga mami atiriri ni mami ri tie kia gituma nyone kwaya guka gugakinya Wanjiru akahika guku muci ni uhoro ucio riu ni karugano turaririkanania ndeto igakinya hau ngigiona anake ayo uguo ndagite ri no ngigia na ngoro ya mwana wa muiritu koguo kairitu ni uri kangi ndacokire Ngai akindathima na kaya na mami witu kairitu thutha wa guikara muno koguo we namba 5 wenjagira o kairitu ucokie kairitu karia igetagwo Wanjiru aca ndiagetire Wanjiru ndagetire mami witu riu wagetire mamu wanyu we uhoro ugigiuka riu ri ndera wambe uikare oro uguo thank you so much Chalo ndera urugamire wikire koma ororo hau gatithio ndorenda gucoka ndirarikanio ni njagiru ni kuririkania athikiriria aitu horo wigie ingotore na ndĩrenda gũkũririkania atĩ ciringi ciaku 50,000 50,000 Kenya shillings ũragwĩka nyandĩkĩra kiugo ũkũnyandĩkĩra kiugo shopping ũtũme gwĩ 40086 40086 ũnyandĩkĩre kiugo shopping ũtũme gwĩ 40086 rũrũ nĩ rũgano rwa mutumia ũgwĩtwo Jane Wangari Njuguna nĩguo tũrathiĩ na mbere naguo no kamũiria tũcokereire ndĩrenda gũkũririkania 50,000 Kenya shillings ũnyandĩkĩre kiugo shopping uguo kiroka thiini wa screen ya Kameme TV utume
Gwe 40086 tukirikia program ya muthenya wa umuthi he mundu mbeca icio cigukora ke shopping na maundu maria mangĩ matiganĩte. Koguo ndirenda ũhũthĩrĩria, ndirenda woe thimũ yaku wandĩke kiugo shopping ũtũme gwĩ 40086 ũguo ũkĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV ndikwenda ũtigĩrĩrwo nĩ mbeca, wandĩke o ũguo kĩhana shopping ũtũme gwĩ 40086. Thank you very much. Twalonderera gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ. My sister nyina kana maitũ nyina wa gwete nyina wao wanyute nyina wa kairitu agatuire atia kaka Jabi Jabi nyina wa Jabi kana nyina wa Ezekia Ezekia ni atoire ari ho wega au ni muthuri ndetiguo ndamwirite tukiaranjira ndeho ni baba ito niwe wi guku. All right, etana liganirwo ri ndura muthurira wa ndehe tagwo Njogu ajira ngogeithie tondu mwathomaga nake Njogu. Okay, Njogu arutaga wĩra ũrĩkũ rĩu? Nĩ kũrĩa tũraheirwo toro nĩwe gwĩtĩtwo atukuga. All right. Njogu Ngai aromũrathima na mwĩke wega, nĩ tũkũmenyana na Njogu twagĩthomaga nake. Njogu, thank you so much nĩ ũndũ wa kũrehe maitũ haha. Rĩu ndĩrenda tũke oro haha mwana rĩu nĩ wagĩciria atĩ aya ũgoka kũhika gũkũ ũrũmwo akĩaragia na mamu wanyu. Ũguo ũhoro ũcio ndũrĩ wa kuma mũtwe tondũ mwana njĩraga andũ mwana ti ta gĩtũngũrũ atĩ nĩ ũkũgũra thoko kana mwana ti mbũri nĩ ũkũgũra ĩngĩ. Harĩa no ũrĩagwo nĩ ruo rũrĩa na nĩ wonaga kĩoneki gĩake. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũke gũkũ rĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe through Nũngari na maũndũ macio mangĩ, na nĩkĩ gĩtũmĩte ũke gũkũ? Njũkĩte gũkũ o gwĩcaria mwana ũcio wakwa. O gũcaria mwana waku? Kana getagwo tondũ Wanjirũ. Kuma o 1985. Tondũ ingĩgĩũka gũkũ njĩre mami yarĩ atĩ ũngĩtiga ũgĩwĩre o ũguo o mwana. O mwana na mwana arĩ ruo. Mũno nĩguo. All right, na nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna aciari o angĩ na o angĩ we manakorwo magĩũka gũkũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mwana, na angĩ tũkoretwo tũkĩaria nao o mateire mwana kĩhinda-inĩ kĩu o kĩa 1985 na nĩ wanjĩra wanatũrohoyaga mwana, na nĩ njũĩ kũrĩ aciari aingĩ mũno magerirwo ngero ta ĩyo wagerirwo, ciana ikaiywo na igagĩthiĩ gwĩciria either igagĩthiĩ igakĩendio na maũndũ macio mangĩ matiganĩte. Na thank you Nũngari, o ndagĩka reke nĩ ngũkuonia rĩrĩa mborĩa mũrihagũra ũguo. Rĩu nyina wa Mathara wĩ haha nĩ wĩroragĩra njanjo kana nĩ ũthikagĩrĩria njanjo? Nĩ thikagĩrĩria no kaigua maũndũ ũrĩa mathiaga na ngatuĩka wa kũigua ruo mũno, no gakiuga ndirĩ ũndũ ngũkiuga, Ngai akĩmateithie. Ndĩna ciumia cigana ũna ngoretwo ngĩthiĩ ũtukũ mũno gĩcarĩria njeci ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ maya makĩrĩkũ. Ndikoretwo ngĩthikĩrĩria ciumia cigana no nĩ ũthikagĩrĩria rĩrĩa itarĩ na kĩbarũa kũnene rĩ nĩ ngĩa na ihinda rĩigana ũna rĩa gũthikĩrĩria na ngeyonera magegania ma Ngai. Nĩguo na we Wanjĩra wanate mwana o hĩndĩ ya 1985 na kĩrĩa gĩtũmĩte gũkũ we nĩ ũraigwo nawe ta kwĩ mwana ũngĩkorwo onake wanakorwo akĩoneka gũkũ. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio, no nyende werethere mũthikĩrĩria kana harĩ ũndũ ũtũmĩte wanatũma ũigue onawe nĩ ũkwenda gũka gũkũ ũkĩiguire. Ona kuona rĩrĩ mbere ĩyo niĩ hakwa njuge hakwa to kwĩrĩrwo na kwĩrwo na kwĩonera ti ũndũ ũmwe. Ngeyonera makĩoneka angĩ matekwaria tongi woyetwo nĩ mwana nĩ mũtumia fulani ũguo wahagwo nginya kĩ rĩu gakĩmenya nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga nguru kũgera kũrĩ inyuĩ nĩguo. All right. Ũyũ nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Mathara na nĩ wa kuma kũrĩa Rari
na arari kwa njira handu hau hetagwo Kaga na Kaga ndirerwo ni kundu withi muno bara ni mwathondekeirwo Kaga gatagati ka arari na Githunguri ithuĩ twĩ kĩanda mwĩ kĩanda rĩu ũrĩa witũ tũkaga Gĩthũngũri mũno na Kaga nĩ kũndũ gwĩte gũtiganĩrio mũno kĩmaendeleo ũhoro wĩgiĩ bara na bara ĩno ĩkoragwo ĩkĩgucanĩrio nĩ ta ĩrĩa ngwĩraga Kĩng'ũru Mwana Enaũ bara ĩyo rĩu ndĩmenyekanaga kana ĩ Gĩthũngũri kana ĩgũthondekwo nĩ Gĩthũngũri kana ĩgũthondekwo nĩ rari no ũndũ wa bata nĩ atĩrĩrĩ atongoria acio matangĩikara thĩ mathiĩ mathondeke bara ĩyo tondũ rĩu ũrĩa ndonire nĩkĩo na ngari ciakaga gũka ona rĩu nderwo matatũtie atĩ nĩ ciũkaga oro ũguo nĩ cikaraga nĩ marima nĩ njĩrĩga gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa no ngari gũthiĩ gũtwarĩra mũtumia ũrĩa na watho wa maitho irio na kĩndũ na kamũndũ karĩa getagwo Gacũgũna na kũndũ ona ndirikana ona Kambũrũ nĩ bara njũru piũ na ngũcia rĩu agĩkorwo nĩ kurĩte gĩthemba kĩu gĩkĩhana atĩa thaa ici anyway ndĩrenda gũkũririkania nĩ ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa mũtumia ũyũ na egũkũ nĩ wakĩigua rũgano rwake akĩirwo mwana 1985 kana karĩ kanini getagwo Wanjirũ na kairĩtu gaka tiko karĩ karwaru nĩwe wathiaga gũkũrwo igego akĩũrwo mwana akĩũyũ nĩ mũtumia o mũtumia wokĩte o mũthenya wa ira ningĩ menake no mũtumia ũyũ nĩ aramũikara hakuhĩ mũno no ndangĩahiũhire kũgutũka kana mũtumia ũyũ ena mĩcoro na nĩ mĩaka mĩingĩ hĩtũkĩte kuma 1985 nginya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ akĩrĩ o wa matha maingĩ na ndĩrenda gũkũririkania we ũratwĩrorera gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV ndĩrenda ciringi ciaku 50,000 thiĩ thĩinĩ wa SMS ũnyandĩkĩre kiugo shopping ũgũtũma gwĩ 40086 andĩkĩra kiugo shopping ũtũme gwĩ 40086 andĩka kiugo shopping ũtũme gwĩ 40086 ũkwandĩka kiugo shopping ũtũme gwĩ 40086 thĩinĩ wa Kameme Screen TV nĩ ũkũreherwo ndeto ĩyo nĩ wĩra ũkaora rĩu Kameme Graphics Kameme TV Graphics nĩ maraharũrũkia ndeto ĩyo ũkũnyandĩkĩra kiugo shopping nĩ wĩyo ũtũme gwĩ 40086 nĩ ũndũ wa ciringi ciaku 50,000 nyandĩkĩra kiugo shopping ũtũme gwĩ 40086 rĩu twĩna mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina wa Mathara nĩ gũkũ na ndeto nĩ ciahanĩkire na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ na producer wakwa Nũngari na ũndũ ũrĩa wĩho ithuĩ tũtikwamba gũtua cira oro rĩu na nyina wa Mathara ũndũ ũrĩa ingĩenda gwĩka ndĩrenda gũkũharĩrĩria maũndũ nĩ mahanĩkaga na Ngai nĩ athiaga kũmbũria maũndũ mekĩtwo tene makaigwo rungu wĩragwo rungu rwa carpet kana rungu rwa mũgeka maũndũ magakĩhithwo na tũtiũĩ ũrĩa Ngai angĩka mũthenya wa ũmũthĩ kana matukũ megũka na nĩ njũĩ wanakorwo wĩna kĩrĩgĩrĩro na nĩ njũĩ nĩ ũrokĩte gũkũ gwa Kameme nĩ ũkĩte gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ ũrokĩte gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ wĩna mwĩrĩgĩrĩro na rĩngĩ wanaigua gũkĩrwo kana gũkĩrwo he ciana ciaiyĩtwo o hĩndĩ ĩyo mwana kana ciana ciũkĩte gũkũ ikoiga nĩ ciendaga kũmenya andũ ao gwĩcia nĩ wĩiguĩte rũgano rwa mũthemba ũcio nĩ wĩiguĩte aingĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka mũndũ gwĩtwo nyina wa Njũgũna mũndũ gwĩtwo nyina wa Mathara ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda o gũkũharĩrĩria na tũkwĩre atĩ he makinya maigana ona tũkwenda ũkinye ngwĩciria nĩ wĩharĩirie tondũ kwĩragwo gwĩthamba nĩ gwĩka atĩa nĩ kũruta nguo na tũrĩ o haha nĩ tuma na ndeto ĩngĩ o rũcinĩ yuma haha na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ngwĩciria mũgeni ũcio wakwa nĩ kũmũkuhĩrĩria haha gĩtĩ-inĩ Nũngari na nĩ ũkũgucia microphone ĩyo
ngari eno ne gucagio ne gathie o hau mundu ari one oguo. All right. Aya, my sister. Yo. Yes, uhoro waku. Mwega biũ. Ndenda uririkanie o muthikiririe na mwiroreri we witagwo atia? Njĩtagwo Hana Wambui Wanjiru. Hana Wambui Wanjiru. All right. Na gwenda o gutio ro hanini we kana kihumo giaku ri. We wiragwo we woimire ku. Finally mami twanjirite gwitu ni githukuri kia Wairera. Niguo. Na karugano haria warutitwo ku he handu njirire kundu watware warutitwo kindu ta thibitari. Aiga andutire thibitari iriku? Kiambu. Na ukirutwo thibitari ri ni ukugia ageire mwana kana gwathire atia? Aiga mangirire. Makugirire. Koguo tiwe guguciara guciari ne kuyo oirwo. Aiga mangirire. Na mutumia uyu mwena mwana ri moigaga maririe atia kana gwathire atia? Aiga atiriri habere aiyete mamitu ni kumuhea amuhaire tondu ari na kangi kana. Aya ha thutha-ini ningi akiuga mwiritu wa mutumia ucio murata wake he kuria meritwo magire mwana hakuhi na thibitari. Hakuhi na thibitari? Akiambu. Ya Kiambu? Okay. Na thiini wa birth certificate yaku ri yugaga ni tari uguo yonanagia ni tari gutiaro uguo? Birth certificate yakwa ikorwo yandikitwo atiriri ndaciarirwo mweri 7 mweri December 12 ndaciarirwo mweri 7 December 1984. 1984? Okay. 1984. Kuringana na we birth certificate igiri? Ni ndigiri. Nuko njirite we birth certificate igiri? Kwamba kumutinia hanini itonde ndirerwo ni mwerekeri wakwa he itangatho rimwe nyambite gutigia. Na thank you so much Grace ni undu wa guki menyithio horo cio we uratwirorera. Ndirenda niguo tukirikia ndeto ya family ino Guririkanie na ciringi ciaku 50,000 Kenya shillings rurogwika thiini wa SMS unyandikire kiugo shopping. Andika kiugo shopping ugutuma gwi 40086 40086. Andika kiugo shopping utuma gwi 40086 40086 ugutuma gwi 40086. Na riri ni taitangatho ria mwisho niguo nduru ikwo kuguo oya thimu yaku na ihenya wandike kiugo shopping utume gwi 40086 na ndeto ni roka thiini wa screen ya Kameme TV na wayo na ihenya niguo tuthie na mbere na uhoro ucio. Thank you so much. Ni tondu ni njui ni tuguthie ni tukurikiriria wega. Haya mundu gwitwo Wambui riu ri karugano ka kugu uheagwo turugano twa mithemba mingi? Turugano twa mithemba mingi. Na he haria ningi wanjiria ati mutumia uria ningi ucio watwikaga waheanire mwana to ningi makoiga ningi ni ta handu wagirirwo no irio ya Kiambu Hospital. Githe tiguo? Niguo. Haya maitu riu ri we nawe ri kana ugitwara ugithii thibitari ri kwari mwaka uriku? Mwaka wa 1985. 1985. Na riu kena wiki igiri. Na nigego ria kuriria kuria muno. All right. Na mutumia uyu wanengera mwana ria mbere uyu muthenya wa keri aika ni ta kurithanagia nawe biu mwana agithio yathire uguo no nguo cia mwana ndakorire hau tondu akiugire athi kunyinainiria mwana. Ngurie kiuria maitu ri weri no hatigiirwo na kandi ono kamondo ni kaina kandi akuire indo ciothe gutire document watigire? Gutire.
Alright. We ũratũthikĩrĩria gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, twĩna ndeto haha na nĩ ndeto nditũ na nĩ ndeto hũthũ nĩ tondũ maũndũ mothe Jesũ arĩho maũndũ mothe maikaraga wega. Twĩna mũtumia wĩ haha mũndũ gwĩtwo Jane Wangari Njũgũna na mwana wake orire 1985 na nĩ kũiywo aiywo Kiambu Hospital akĩhenio nĩ mũtumia atĩ nĩ kũinainĩrio mwana agĩthiĩ oro ũguo. Mũirĩtu wĩ haha mũirĩtu tũrĩte ethete kwao mũirĩtu wĩtagwo Wambui Hana Wambui no nĩ marĩtwa ma gũkĩheo kũrĩa agĩtwarirwo nake gũciarwo noro kũu na gĩthigithanio kĩrĩa kĩahanĩkire o hĩndĩ oro ĩyo mĩaka oro ũyũ mwaka oro ũcio na ihinda oro rĩu na kĩũndũ gĩkĩ gĩthigithanio kĩu kĩahanĩkire o thibitarĩ-inĩ oro ĩyo ya Kiambu. Na nĩ karonania nĩ kaũndũ ta gabangĩtwo nĩ tondũ mũtumia ũcio aikaraga monanire nake mĩthenya ĩrĩ wa mbere na wa kerĩ na ndarenda na mũtumia ũcio ndangĩaikarire mbere yake aikaraga thutha wake haha harĩ we. Rĩu twekĩre haha na twĩna ciana ici mwana ũyũ ũgwĩtwo Wambui na wambe ũmenye we ũratũthikĩrĩria rĩrĩ nĩ rĩtwa aheirwo kũringana na kũrĩa athire gũgatuĩka akĩoetwo mwena ũcio wa Gĩthũngũri na twĩna mũtumia wĩ haha nake mwana wake athiĩte oro hĩndĩ ĩyo. Nĩ tũkoretwo tũgĩka ũthuthuria mũingĩ mũno na my producer Mercy Nũngari na tũgakorwo tũgĩka maũndũ matiganĩte na nĩkĩo tũrehete andũ aya gũkũ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩriga no nĩ ũndũ wĩ wazi maitho-inĩ ma Ngai. Ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka renda o kwĩharĩria oro hanini rĩrĩa kwamba gũkanyakanya nyamũ ci haha mũnjeterere oro hanini nganyakanya nyamũ ci haha nake nĩguo nduru ĩkorwo ĩgĩkwo. No ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ andũ aya me haha na ndĩrenda gũtigaithanagio thikũ ici na moko mũndũ gwĩtwo nyina wa Hezekia ndĩ ndũĩ ũguo. Wambui nĩ gũtigaithanagio na moko nĩ njũĩ ũguo. Ndĩrenda ũkĩgeithie kamũira ndĩkĩte haha ũkĩgeithie mũtumia ũcio ndũkamũgeithie na moko mũgeithie na kanua ũkĩmũria ũkĩgeitha ũrĩa ũgeithanagia kana wĩ mwega. Wambui ũkĩgeithie mũtumia ũcio wĩ mwega Nĩkwega mũno. ũkĩmũria ũrĩa gĩtagwo. Gĩtagwo Jane Wangari wa Njũgũna. Na niĩ njĩtagwo Hana Wambui wa Njirũ. Sawa. Alright. Rĩu ndũkĩmũria kwanyu nĩ kũ? Kwanyu kũ? Nyina wa Hezekia ũrakĩarĩrio nĩ kairĩtu ke hau ko gĩkĩrĩrwo mwana itũra rĩtagwo Kamahĩa. Alright. Gwĩciria ndĩrenda andũ aya marũgame Nũngari andũ aya nĩ makũrũgama. Rũgamai. Rũgama maitũ. Na ithuĩ tũtigũtua cira. Na ũndũ ũrĩa tũkuga nyina wa Hezekia na Wambui ndĩrenda ũharũrũkie kĩrembeko gĩaku hanini nawe nyina wa Hezekia ndĩrenda ũharũrũkie kĩrembeko gĩaku hanini. Twĩna rũgendo rũnene mũno rwa gũthiĩ nyina wa Hezekia tondũ twaima haha he maũndũ mangĩ tũgwĩka na ngwĩrire gwĩthamba nĩ githĩ ndũĩ Gĩkũyũ gwĩthamba nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũruta nguo. Ũndũ ũrĩa tũkuga tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira tigwĩka ũrĩa twĩkaga we wĩ hau na mũirĩtu ũyũ haha we nĩwe tũĩ ũma wa rĩtwa rĩaku
we witagwo Jane Wanjiru Jane Wangari sorry Jane Wangari wa Njuguna we ritwa riaku withi ndu kuria waciarirwo na no ya ciari yaku muiritu uyu kana mutumia uyu unwe tugo mwita ritwa riu no riu tutiui uma wa maritwa make tondu ma ni makuigirirwo ni magubandikwo no ni hari ritwa riria kiri na rio original itikwenda gutua cira tuge uria gwathire undu tugwika ukumwikira ukumwithira oro uguo niguo kuhana na niguo gucokia kirembeko nyara mundu gwitwo Hezekia ni njui ni ugerire maundu maingi muno ni uturaga uhoyaga Ngai agagikuonia uria gwathire agakirehe utheri ndeto iria yahanikire o miaka ya 1985 mukanage kabikire gagakioyo gagithie mundu gwitwo we gugwita kegwitio Wambui oroguo gitagwo Wambui nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya ũma waku nĩ ũrũ niĩ ndĩrĩ gwĩta ũnjĩtĩkĩrie gwĩtagia oro rĩtwa rĩu tiguo Wambui ũguo ndeto icio ũkĩragwo ũguo gwagĩthire wakĩrĩ kana kanini ndwamenyire na ũyũ nĩ ikinya rĩngĩ tũgũthiĩ narĩo na mbere nĩ tondũ mamu wanyu akĩrĩ ho onokorwo nĩ mũkũrũ arĩ oho na nĩ tũgũikara twarie nake gũtirĩ mũndũ tũratuĩra cira na gũtirĩ mũndũ tũgũtwara borithi na gũtirĩ mũndũ tũgwĩka ũndũ no ũndũ wa bata nĩ atĩ andũ mamenye ũhoro wa ma na mũndũ amenye kwao nĩ kũ na mũndũ amenye ũhoro wa ma hatiguo Wambui nĩ ũkũni promise gũtirĩ ndũgatwara mũndũ igoti-inĩ na ndũgeka ũndũ tondũ ndikwenda ũhoro ũyũ mũtumia ta ũcio rĩu wahana maũndũ nĩ mahanĩke nĩ wega andũ makĩohanĩre nyina wa Hezekia tũngĩgatuĩka mwana ũyũ nĩ waku rĩ nĩ ũkohera mũndũ ũrĩa woire mwana ũcio ndirĩ handũ ũkoragwo nĩ mũigĩte ngoro-inĩ enda ũhumbĩke maniũrũ tondũ niĩ no njage kũmenya no Ngai ndarĩ ũndũ mũrigaga rĩu nĩkĩo niĩ ona ndakinyire hau ndecokire ona gũthiĩ na mbere atĩ gũcinda ngĩthĩnia kũrĩa ndagĩtonyete ndahurũkire ũguo ngĩeterera Ngai alright ũrenda gwĩka tũtigwĩka kũringana na ũrĩa maũndũ maitũ mahanire nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ tirĩ mũndũ gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ na mwatua kuma mũkuma oro ũguo mũndũ ekũraihu no ũndũ ũrĩa tũkwenda kuga Wanjiru mũndũ gwĩtwo Wambui Grace Wambui Nũngari nĩ ekwamba kuma no nĩ tũkwamba kũhoya twĩtĩkie Ngai he kĩndũ kĩngĩ tũgũcoka twĩke nĩ tũkwenda ikinya rĩa gũthiĩ rĩtagwo DNA na nĩkĩo ngwĩrĩire gwĩthamba nĩ gwĩka atĩa nĩ kũruta nguo Wambui githĩ ndũrenda kũmenya ũhoro wa ma nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ wĩharĩirie nyina wa Hezekia nĩ wĩharĩirie alright no rekei tuoe moko maitũ na igũrũ twĩte Ngai na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mbere itũ hena ũhoro hena ndeto ĩna kĩriga yanakorwo ĩ kĩriga mĩaka mĩingĩ no we nĩwe ũringaga ciama na nĩ ũringĩte ciama twaiga moko-inĩ maku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩhoya ikinya rĩu rĩngĩ tũgũkinya ona rĩo tũthiĩ na mbere na gũtũtongoria twakũhoya tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo we nĩwe ũtemaga njĩra iria-inĩ itune ona haha tema njĩra twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩtangĩko ĩrĩa ĩgereirwo nĩ andũ aya erĩ kuma 1985 mwathani mũthamaki mwega we nĩwe ũninaga ruo rwa mĩaka mĩingĩ na mũthenya ũmwe nĩ twagũcokeria ngatho tondũ harĩ we mĩaka ngiri no ta mũthenya o ũmwe waneka ciama na ũkaringa ciama na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragũcokeria ngatho tũkiumagara Ngai tũgĩthiĩ na mbere na ikinya rĩu rĩngĩ twahoya Ngai ũtũhe ũũgĩ na ũtũhe ũhoti twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno twamĩne na moko-inĩ maku Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũmenyerera na gũtwĩka wega
nĩ wega Ngai wĩonanie thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Tũngĩgacoka ha mũthenya wa Saturday twĩna tabarĩra ĩngĩ ta ĩno nĩ tũgagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia. Amen. Amen. Thank you so much ndĩrenda Grace Nũngari mũhinyĩre hau Grace mfinyia tafadhali hau ucia mũrango. Aya ũthiũ harĩa ngwĩrire. Aya Nũngari na coka mwena ũyũ na Ina wa Hezekia? Yo. Yo. Ithe tũigire nĩ wĩhokete Ngai? Biũ. Tũtigĩthiĩ na mbere na gũkĩhoka Ngai. Nĩguo nĩguo. Ithe Ngai ti mũnene. Rĩu maithori macio tũraũrĩraga makĩ harĩ ta rĩu matarakiuma makĩno ndenda rĩu nĩ ũgũkĩonio ũrĩa ũgũkiuma nĩ Nũngari na ndĩrenda gũcokia ngatho Nũngari. Thank you so much. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa we ũratwĩrorera nyumĩra na mũgeni wakwa Nũngari we ũratwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo. Ĩno nĩ ndeto tũkoretwo tũgĩtindĩkana nayo na nĩ ndeto nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũtwara ikinya rĩu rĩngĩ. Thank you nĩ moima. Aya kwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ rũgano rũrũ nĩ rũgano tũkoretwo tũgĩtindĩkana naruo niĩ hamwe na producer wakwa Mheshimiwa Nũngari na andũ aya erĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmona na tũgeka ũthuthuria witũ kũringana na ũrĩa Ngai akoretwo agĩtũhotithia. Rĩu ikinya rĩu rĩngĩ ndĩrenda twĩke nĩ tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ DNA na ĩyo nĩguo o mũndũ akorwo akĩmenya ũma wa ũhoro wake. Mũirĩtu ũcio ta Wambui akorwo akĩmenya kĩhumo gĩake we mwenyewe. Njugire o ũrĩa njugire o tene nĩ right ya mũndũ na right ya mwana kumenya kwao nĩ kuna kumenya aciari ao na kũrĩa oimĩte. Koguo we are doing nothing wrong. Hatirĩ mũndũ tũrahĩtĩria na right cia mũndũ cioka ciagĩrĩirwo nĩ gũkinya harĩa cio ũngĩ ciambĩrĩirie no ti kwagarara kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo ndĩrakiuga ndĩrenda ũthiĩ na mbere na gũtũhoera Ngai nĩguo tũrĩkĩrĩrie ndeto ĩno wega na tũrĩkĩrĩrie hena ũhotani. Ndagũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Kameme TV. Andũ acio tũtikũreka mũndũ mainũkanie o mũndũ egũthiĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte. O mũndũ athiĩ na njĩra nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka no ikinya rĩu rĩngĩ nĩ tũgwĩka ikinya rĩa DNA test. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na nĩ njũĩ nĩ Saturday nĩ tũgakorwo na tabarĩra ĩngĩ na mawe mothe Ngai nĩ wa gũtũteithia.